Wendo mwaki ûria Senator Karen Nyamú hamwe na muini wa gakundi ko Samido monanitie thutha wa Karen Nyamú kurekereria tuthenema twake twa ûria kwahanaga bũrũri wa Sidney, Australia, kuria Samido atwarite mugithi show yake, na Karen niatigite macambĩki make megegeire thutha wa kuonania beautiful moments yake me hamwe na Samido all the way kuma ndege-inĩ, na akĩradi na gucoka kuhĩmbĩria Samido na hug mwaki. Karen akĩhithũria atĩ nĩ maũndũ maingĩ mekire na magĩkenerera unforgettable moments me kũu Sidney, ta ũrĩa ahithũrĩtie atĩ she couldn't get enough ya mũrata wake former high school classmate ũrĩa wamanyitĩte ũgeni kũu Sidney. Na Karen Nyamũ took to social media pages kurekereria ndũmĩrĩri ĩno na kuga atĩ I had the best time on this one. Sidney, Australia was something else. I didn't capture all the moments but here are a few. Akĩrekereria gathenema na kuonania how they really enjoyed in Australia, kuria magĩkorirwo magĩkenia mafans mao thutha Samido ko introduce Karen Nyamũ ta baby ya Samido, na Karen agĩkorwo akĩinĩra andũ on the dancing floor. Na ndũmĩrĩri ĩno ya Karen Nyamũ nĩ ĩgucĩrĩirie namba nene ya mafans make arĩa nao maikĩtie mĩhũa yao makiuga power of prayers versus power of love. Makiuga Karen nĩahotete ngoro ya Samido na power of love. Amwe makiuga ndiuma necessary Karen Nyamũ go spank Samido mathutha after they hugged. Was the spank necessary? Agĩtheka na kuga not girl, Karenzo is winning walahi. Na ndũkariganĩrwo nĩ gũsubscribe nĩguo twekĩra any update ũkamenyithagio ũrĩ wa mbere.